Migambo minyoroku ya ciana ici kuma thukuru wa muthingi wa Kiriko no ya kuhitha mathina kiondorita maria makoretwo makigerera irita ngarama ya githomo thukuru-ini uyu. Na ota ciugo thiini wa rwimbo rwao wirorere wone kiria gikoretwo gikimacokia na thutha o muthenya. Guku ndungikũrana mirango na ndirisha mianyeri erikuwa rikionereria ati arutwo no maigirire kona o yothe ya kirathi. Tambura eno iraurire irathi cito ni ciaingirire mai muno na ni irathi nguru muno na ciakitwo na off cuts. Koguo ni twagire na thina muno tukifocwo kunyitithania ciana igathomera irathi ta class 1 na class 2 tukamaigiria kirathi kimwe arimu acio eri makamathomithiria kirathi kimwe. Iria irathi gutingiikarika mabuku ciana ni irarahirirwo muno ona kurwara ciana to irwario ni mai ni kihoto ndwa nikio twahoya thirikari nari kono etuhe ona koni irathi ro rutina hinya ucio wa gwaka kirathi ri egwe matwakire kirathi kigikarika riria kwaura ciana ici thomagira irathi cihurite mai na unondu wake hamakiria ni ati kurumirira mbura nene ona ciioro thukuru-ini ici no thina undu uria ari ugwati munene hari ugima wa mwiri wa ciana ici. Area eno ni koragwo eri na chemi maita mara maingihita kurite ndu fothago o mwaka tugaka nari tukenja kioro na tugagiraka na tugeria kugita nginya ku thiini no bado kuri kura mbura nene ri tukoragwo na thina ucio ugakoraga no ciagwa no ciamomoka. Thukuru wa Kiriko na Kianjogu no kionereria kia uria maundu mahana mathukuru-ini maingi mwena uyu mumbunge wa gicigo giki Patrick Mariru agikira wira uyu na kuga ati ni ihinda atongoria mahimbirio garuruku na makiria muno thiini wa ruhonge rwa githomo akiuga atongoria aria manakorwo ho hau kabere matiatacokirie makinya o mothe ma kugacirithia mathukuru maya. Cukuru eno ri ti njoru uria kurenda kuonanio ni njoru no cukuru eno ti njega tondu tigitikira twana twitu turia tugatuika wa kiri mariro wa rucio tuthomere cukuru itari njega kana kirathi gitari kiega. Cukuru eno yakirwo 1985 niguo ndaigua kuma 1985 ni miaka igana riu yo eti miaka makiria ma 30. Hindi ya ishara riake mathukuru-ini ngurani mari hamwe na seneta wa Laikipia John Kinyua ni mareranire gwaka irathi mathukuru-ini maya niguo kugacirithia gikiro gia githomo gia ciana ici. Kirathi ni tugwaka CDF iria CDF ya Laikipia West mwaka wa mbere rita ria mbere igoka Kianjogu Primary School kirathi. Gicigo giki kiri na makiria ya thukuru 200 kuria nuthu yacio cirabatara guthurimwo kuona miako yacio ndikinyaniirie ikiro undu uria ni ugwati munene kuri ciana. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.